Ceceni ya mbere turaingira twarikia gukinya giikaro giki ni kuria kuheanagwo motungata ma kunogora ciĩga cia mwĩrĩ na njĩra ya guthambĩra kuri aria makoragwo monjetio ni itumi ngũrani ta mũrimũ wa stroke na thĩna wa cerebral palsy gatagati-inĩ kaingĩ. Utiganu wa utubiri uria utabanagio guku ni ati aria maramukira motungata mathambagira mohetwo indo cia kumateithĩrĩria gucokia raini mĩĩrĩ yao. Kũu nĩ hydrotherapy ciana ciĩkagwo, ciana iria ciĩna mawathe rĩu nĩgetha mĩĩrĩ mahĩndĩ magathondekwo magacocorwo, maĩ macio nĩ mateithagia nginya mwĩrĩ ũka-relax. Haha tugacemania na Stella Jerry na agatwĩra arehaga mwarĩ kũrũngwo ciĩga o kiumia iria cionjirio nĩ thĩna wa cerebral palsy. Na wathe ũrĩa enagwo wĩtagwo mild cerebral palsy, therapy ĩrĩa twagĩthia yarĩ mũthemba ũngĩ, akĩattain kũhota gũthiĩ anyitĩrĩirwo, no hagĩkinya handũ rĩu kũinama athia ainamĩte tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ twĩtaga gate. Jerry ndarahitha gũcanjamũka gwake agĩtũtarĩria kumoerere thabarĩ ya kũrehaga mwarĩ kwamũkĩra motungata gũkũ mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩonete ũgarũrũku mũnene. Mwana wakwa nĩ athia ainamĩrĩire ũguo nĩ kũmaanisha ndangĩthiĩ ihinda iraihu tondũ nĩ aranoga. No imagine mũndũ ũrathiĩ ainamĩrĩire nĩ akũnoga. Koguo kuga atĩ nĩ okĩte hydro onogo nĩ rita rĩmwe kwa wiki nĩ mũteithĩtie na nĩ ahota gũthiĩ ekĩte atĩ arũngarĩte. Nayo rumu-inĩ ĩno nĩ ya gũthũrima ciana iria igũmagĩrwo nĩ ũritũ wa gũtuithania marangi ngũrani, ũndũ ũmwe na ũritũ wa kũhota kũgomithania hakiri ciao. Mwana arehwo gũkũ athũrimagwo harĩ ũhoti wake wa gwĩka maũndũ marahutania na kũnyita, kũhũthĩra ciĩko na meciria ũkinyĩte, na mwana arĩkia kũmenyeka gĩkĩro gĩa thĩna wake, mũciari agatarwo thukuru ĩrĩa mwagĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũmũteithĩrĩria gũthoma kũringana na gĩkĩro kĩa ũhoti ũrĩa arĩ naguo. Nakuta mtoto akiingia hapa anaangaliliwa wakati anapocheza, kwa sababu wakati mtoto anacheza unakuta ya kwamba watoto wengi huwa wanaonyesha tabia zao mingi sana wakati ambapo wanacheza, na tabia zao hujitokeza sana wakati mtoto anacheza. Na hapo ndipo inatusaidia haswa wakati ambapo tunafanyia mtoto ambaye ako na ulemavu ukaguzi ili tuwezeshe kushauri labda walimu. Ciana ciũkaga icio cina autism cigoka cikaigwo kũu cikonio indo cia gũthaka nacio nĩgetha rĩu nginya mwana akaroroka no ahote gũthaka na arĩa angĩ, gũ-socialize na nginya rĩu nĩgetha nginya mwana akamenya harĩa arĩ, igateithia nginya brain development, meciria magakũra. Eventually ciana nĩ igũrũaga na ikahota gũthiĩ macukuru ma kawaida. Ona gũtuĩka aciari aingĩ marĩ na ciana irĩ na mawathe nĩ ataũkĩre atĩ ciana ciao nĩ ihĩngĩkaga gũkinyanĩria mĩkĩre ya maũndũ na gĩcunjĩ kĩa 100%, ikinya rĩu rĩngĩ mũciari agĩrĩire gũtacũkia nĩ gũtigĩrĩra mwana wake nĩ akinyio gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ gĩa gũthũrima gĩkĩro kĩa wathe ũcio, nĩguo ũrĩa ũngĩhota kũrũngĩka ũkarũngwo, naguo ũrĩa ũtangĩrũngĩka mũciari agatarwo njĩra ya gũteithĩrĩria mwana ũcio narĩ mũciĩ nĩguo akahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, o ũndũ ũmwe na gũtarwo nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩraringana na gĩkĩro kĩa wathe ũrĩa mwana arĩ naguo. Shida ile iko ukipeleka mtoto shule ambaye sio inashughulikia mahitaji yake, ni kama chakula. Ukipa chakula ambayo sio inayokusaidia inaweza kudhuru, huyo mtoto atafaidika. Lakini ukileta mtoto hapa unaweza kusaidiwa na wataalamu kujua aswa ni shule gani anaweza kupelekwa ili mahitaji yake yashughulikiwe barabara. Our core mandate nĩ kuhakikisha mwana ũcio nĩ athiĩ cukuru, nĩ ateithio ũndũ ekũhota gũthiĩ cukuru. Rĩu koguo tũkamwĩra ũgũthiĩ thibitarĩ fulani, arafu these are the process ũgwĩka, ko nĩ therapy fulani ũgwĩka nĩgetha wagĩre, no arafu ũcoke ũthiĩ cukuru fulani ĩrĩa tũkuona mwana ũcio nĩ agĩrĩire. Macini ngũrani iria igũrĩirwo o ceceni ya gũtangĩkĩra wathe mũna gũkũ ikoragwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩa moka kwamũkĩra motungata. O tiga gũteithĩrĩria kũrũnga mawathe kũrĩ ciana nini gĩikaro-inĩ gĩkĩ, arĩa magĩa na mawathe kumana na mĩtino kana mathĩna mangĩ marĩ ikũrĩro-inĩ ta mawathe ma kumana na mĩtino ya barabara nĩ mamũkagĩrwo na magateithĩrĩrio na njĩra cia ũrĩa mekũhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere.
Ona gũtuĩka thabarĩ ya kwamũkĩra motungata maya ĩbataraga wĩrutĩri mũingĩ, arĩa mamamũkĩra nĩ mahũthagĩrwo nĩ mũtũrĩre na makahota gũthiĩ na mbere. Kĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa Kise, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.